Thank you.
kweta koma kumi watani wadendiwa weka iya kwa ya kere dikyo nonke mwenga tawe. But God's grace
Ashiaga itikiri okapa go. Ni pita mwa gwa gida e. Uko de uko ne pamai brada ga shoka. Shoka is my cousin. Ni waji ko waji taga mama. Kene de atu de ganite na keri. Ashi bi shoka go shiti shoka. Ni dona bisha ege modu ashi bi shoka ni kyo kiona. Anataka msaada, si ndio? Gaya kiri mwega, niyo anadie dame ya wadi kuna watu wali nake. Zili ya donadie hapa. Ngana kati tingotewa. Wana kikaro gano kata nileke dae kai kumikuma da akame ya. However, tukio newega, kai nieka wega nukumorehe na dayo, okura muumire. Amukeza shia uwedo. Uku wita guo, uku 20. Uku wita guo kakonya. Ono gaishira gari la vuga denda kumira gakonya akorera uthi na gathaga na kana renda guthi na ya mukuru ini yakyo nino ya mona gari mo irathi uguo katigo ngathi mwana wa mukuru ini no ndie guito ne mote more more kuria location 15 kana gaturi location no ri utumita ga kimathe location rurie kimathe location kimathe division ivyo twe kutu guita ukige tu ni kuria ruko kuria mona ari maile kuria Nanekuwa forma ya ado ya maumita. Magichoka ukana kudukuliku. Magichoka ukana huku. Yugo kuweta kwa location 20. Kana yugo kuweta hawa heta wakakonya. Na geografi ya ukone jega muno. No, ado ya nema njizi ya township. Ina wawati. Adi yao ni ya township. Township ward. Huko nege dhuri. Uko nege dhuri, nege dhuri sub-location. Nekupreto tuhano kwa. Na, nguwa kula mume te, thank you very much, mwige umemushia. Mudu wageda kuhuruka hanini, kahinda tuladina haho, mwafadeno, mwafadeno, kujiu, mwafadeno, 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 Uko mbuga yu teta wadi denyoro, yu mbuga yu wala. Kone padi denyoro. Hajura wago uko diya teta wadi denyoro. Toro hiro. Goiro, uko, yes. Kore na wakila rami uko, kore wakate ya waje. Kwa mbuga waka namnahi. Wakakita. Wakila rami, wakila wakate ya wawo. Kore mure mure. Wakila rami uko na kona uko. Kwa mbuga tuyo wabao dali. Aku kok nawi kok lewat. Oh, mahano. Monogi nyamu iki ome mushi. Eh, lu. Kok nyitane ya nyi mahita marama ku koro haha. Leu, kau mahaha. Kau ni toko ho idio. Ya mata mugu toko idia. Ni ho deva bare jaga u kinya. Aku here ku kuria idio kira tu kira kira tu kunywa. Tapi gua. Na no ko mara kalibuni to. Itu mau do make ne atunya. Kieto nyamuru kae. Tunggulah je cerita ini. Mau duduk kau kaki kau tahu peto horo amu tu niya. Mana aku dengar tahu horo amu tu niya. Kau mesti orang gua. Kau mana dengan dia rumah. Eh ni. Dekat tu orang gua. Mau duduk kau kaki kau dekat kaki amu tu niya. Mau duduk kau dengar dekat kaki amu tu niya. Mau duduk kau ikhara wega dekat kaki amu tu niya. Kata gua. Kata niya. Enyua. Mwale top cream. Katiguo. Menye top cream ya mwishi. Mutumia gago tuka top cream ya wase mwishi. Mwado matiyo kagawega. Mwishi ya inawaka na tuho hizia. Otoho hizia nili jishore. Aya, mwaza ni aro hoso. Amen. Maja ni adio hau. Jomo kuhiri. Jidira mwetige. Mwaza ni aro hoso. Mwana sifu. Amen. Jomo kuhiri Jesu Kristo. Sone ni wake aroka. Amba yuta ni sisi. Wade siwa mwagi. Na guko njukite uyu nyina wa wajiko ni maitu wa kimoyo yani niwe wanunga miririo hiki kogo demo demusie na riu tondu mwoka itharega itharia arrange time neguo na ngaragu ndikihoyaga uhoro macio makigithe tithutha ye na nirikiaria muno twapetu thietu huruke haria ni twapetu sokie gatho kai tuhoye
naritwa rya ithe na rya mwana na rya moyo mutheru ni gutwike awathe ni waritwa rya mwathani witu Yesu Kristo ni twoka hari we mahinda ni mama miara ho Jehova Ngai kugatha ritwa rya ku ona gucokeria ngatho muthamaki wa moyo turagucokeria ngatho ni kiheo kia moyo ona kiheo kia muthenya wa umuthi Ngai turagucokeria ngatho ni gukinyaniria itwa rere muthamaki mahinda maria gwatanyago muthamaki ni twona na ni waikarire gitike Jehova Ngai ni tondu ciathe nyinge ciana tuona ikaga gukinyanira muthenjeri munene Neugeke negekinyaneire ni tondu wari ho muthamaki mwega. Ngumona ugociro gucokerera Jehova Ngai. Na riu muthamaki mwega mukira ngatho ingi ni undu wa kurehe arata aya kana ciana ici cito theini wa gikaro ini giki Ngai. Ni toe maumire o gatene muthamaki mwega moka na ngari iria ithondeketwo ni andu muthamaki mwega. Na warekania kumagitira na ona warekania na kumakinya theini wa gikaro ini giki. Amukira ngumona ugoci muthamaki. Ni riu muthamaki mwega to uguo wiki ni turakugatha na tugakugoca. Jehova ni tondu ni turona ni utwite waji kumatigari muthamaki mwega tukauga ngumona ugociro gucokerera ni tondu ona wakumutio guari muthamaki ni tondu ainge mana ona accident na magathiriro hau baba no riu muthamaki mwega ni turamuona Ngai nikio turaga gocaritwa riaku tukauga ni uyu Ebeneza Ngai riu Jesu mwega cuthiririe ihinda-ini riri Ngai ni turi na kindu gia kuria ona gia kunywa kiria githondeketwo na moko ma andu turetia kurathimwo ni we ona gutherio ni we Ngai Yogetekera muthamaki mwega guciamura ona gucitheria niguo ingetweka kiguni thini wa mere itu muthamaki mwega na weko ogwo ngumona ugoci ni ciaku na gituriketa kirathi mwega riu muthamaki mwega twetigariria moko-ini maku Ngai tugekwira muthamaki mwega undu wothe ungikwa thini wa gaikaro-ini giki reke muthamaki mwega ungikwa undu wa kugociria ritwa riaku Jehova nikio muthamaki mwega ni tweneana moko-ini maku Twarekereria hari wewe na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tukugera haha ũguo ageni aitũ. Baba. Woe thani. Wambe twĩthambe moko haha. Woe thani hau kũnyitwo gũtũkĩrio ũguo. Baba ĩno ĩthera gakwagethagwo wanjikũ. Ĩna kana gakwa ĩno tete gake gakwagethagwo wanjikũ. Ĩna kana gakwa ĩno tete gake. Shabashi ne shaisi iruge twa buraoni na ne yo sha ohende Shabashi ne shaisi iruge twa buraoni na ne yo sha ohende
safashi Nesio ishi Irugeto Muraoni nane dio shia ohende Enarele atogo kaga enegorangia wajiko Eka na kwena kagoko Enarele atogo kaga enegorangia wajiko Eka na kwena kagoko Enarele atogo kaga enegorangia wajiko Eka na kwena kagoko Eka goko nega kaka rugeto agafura Enane dio ilia chove ilia Shari to
maine maku mami Ale walo kege mami kekorera Dwa iririo korone nye oke girelelia Niko vaka mami wito tuibere yaku Woi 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 mami wito Woi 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 fafa wito Toka bere anyu tore na kanaga kaga kwa Koro tuate kere kada hoyorekeri Amoswa, wadani amoswa rege Jeta gososo wa ariyan Kana yunis ni hono kete Nedera gosamu wadani kwa kumahita ini maya Bere ama odomana bagi moda gitu kwa pangutawa meru wa kigwa kia gai Dena muide tuwe haria uko wa pangutawa meru wa kigwa kira kira hatu togolia Nekata kubiso kaya kwa kira uhangi Matukuine oro masio Ezekia akirwara Anyeli kuhiriria ukwa Na keisa hii amuna fii Muru wa amongi Aliji alikinya hariwe Akemuira akiri Jehova oyete uwe Uweza ira nyoba yaku Nyoge mwenyekwa Dotora mwenye Na kehezekia Alikehugula ubiu Akiwarohia ujigoini Akihoya Jehova Nakehezekia akihugula ubiu Akiwarohia ujigoini Akihoya Jehova Akiwa atiri Kwa Jehova Dawudaida Ulinikane uya Bilyezia Bire aku Numeishia uhoro ama Onaga kurumira na goro yako yonde Onage kama udumaramo na umarimea ganyo Na keheze kia akirira mino Ike eo dumi ili ya Jehova Iliwekinira Isaia Akiro akiri Kie ukeheze kia akiri Jehova agaliwa Gogo Daudi Oiga uo Nidaigwa imo ya liyaki Na nino lete maitoni maku Na akirindi Niku kukere la makikumba akumia ka ikumina itani Na wewe mwene amona Itura niri Niku muhanokia Nekile kaliruo Kumu tamaki wa asuri Kare itura niri Nekule Nekule hitira Mwana ni arogo oso Haleluya Tutia kiku idua be Netutia kiku mamero wega Thank you mwono mwole Niyodo wako todombe na singosi ya gai Lekesi ya nisito leire magoniko domage koyo Okona kaigena kaigena marahe Gese kalekeo None kusokia gado niyodo wa mwole Neto do wako yeguta neria Na gado maki waka todombe na wega Na jira toko igua Damwela jeta kwa Yunis waka hara ongeolia Yunis waka hara ni okuwerua Neto adorele itora nili ole akwa Nye dewame si meike mono Kenya abelita mazuso ni gana kenya Nye dewame si meike Ogedi mweno oe waro kwa 15 Kudio nage ikaroa Nore ukaide niga akade haha dhuza wa asiaria ya akwa Ani asiaria kwa Nyo majitiri ogeni wana toka woko Make eduga wega Make nyonere lia jera Ginya hau ginyete nyo dogosi wa mwatha ni mwatha ni ya rogoso Mageke jiro na rugeje kuhitha thakame ine ya jeso Neto adolera dehitha thakame ine rediri wako hoteka mwatha ni ya rogoso Nete medete Na nekio lide ya mara ajeri le joka nete igure neko higa biasara yako Niko metaka biasara ni biasara toni hotea kata ni honi uaka Lehu nete igure neko mehiga Nega na joke Tuiwe kivoki ya gai Tukane hamwe na inwe Na neto wake ni omono na inwe na daruta maodo manena Nogo uta mageko Tuge ratikana nema Mwatha ni ya rogoso ni odo wado sio Tuwathomerwo muri gwete ta gucoto wari anyu go miaka no iramithia ona kohano ro no le te kiona na kona ni nyona ka kona ni ke ko pago ne go kiona no ru ibuku ni ri ke kora go na thina tuwathomerwo atirire thini wa Isaia 38 na rere matuko ine koro macio Hezekia akirwara agikuhereria gukua Nake Isaia mona bi moro mosi agethi agikinya hariwe akimwira atiri
Jehova oigete o wega ire nyumba yaku ni ondo ni ugukua ndutura moyo mwathani arogocwo ati turerwo uhoro wa Hezekia riri arwarite ni arwarite muno muno agikuhireria gukua na riri arwarire agikuhireria gukua ri munabii Isaia moro wa Amosi niwe wathire akimwira atiriri Jehova oigete ni ugukua ndutura moyo ndutura moyo na riri riri Hezekia erirwo guo ri ekiri atia mandiko matwira atiriri ahugurire othio akirora ki akirora ruthingo wona rora ruthingo ri akiririkania mwathani maundu matatu tu maundu macio matatu aririkania mwathani kirikanirwo kiu kingigitwiraga atiriri erire mwathani atiriri giki kieru nduraga ngutungatagira na ngoro yakwa yothe ndi mwihokeku na njikaga wega mwathani arogocwo mbere ya tuthiite ri hena kaundu ngwenda twirute nako handu haha ri hari kindu giatagwo ni utoi bunda kwi mundu utoi bunda gania itu ni mumiui haya kwari bunda na kwari simba mwathani arogocwo ate maitukuine macio kwari simba na kwari bunda ri ni murakiona guku gwitu ni guthaka muno ti guthaka guku gwitu ta rumbura yurite murakarira riwa riari wee murakarira riwa riari ta ukoragwo ndungi na riria riwa riria kwina mbura ukoragwo ndungi mwathani arogocwo riu ni kwega muno na turorete kuria eni ni tuone materere na kiria kiki no uma na kihoto ni atiriri bunda na simba cingikararania cingiurania atiriri na kwari hindi ya mbura riu ndienda wii oire umenye wegia bunda agieta simba akimwira atiriri toka ngwira kaundu kangi ake simba agigitengera no kiona simba uria gikiigana hi niona bunda uria igana simba agigitengera na cu bunda ri na simba ri niki kina ugi munene naiti simba ona tiaga simba inao inao ugi munene muno na riu ri mathie maikania makiurania atiriri nyeki ino ri simba ekiuga ino nyeki ni ya bururu ino rona bunda ekiuga simba nyeki ri ni ya bururu nao simba ri ekiuga ni ya ngiri ni ya ngiri nie matu ni mama bururu matu ni mama bururu mwathani arogocwo haleluya ni makararanirie muno na riria makararanirie ri bunda ekirakara egitengera kwi muthamaki egithie kiuga ndathi guthitanga ki simba ni undu wa kungararia nyeki ino ni ya bururu na riria muthamaki etire simba ri ambiririe atiriri we niwe nguoha mwathani arogocwo roho niki ni undu wa gukaanira simba tondu simba ni ngi bunda ni ngi bunda ni ngi gu simba ni o ki simba ni o njugi riu simba gikinyitwo roho mwathani arogocwo turokiaga gutuika bunda tuthi tutiri bunda twi simba tuthi tu naugi tondu ni tukuritwo na thakame ya ki na thakame ya jesu riu gukiendaga tweherie ngarari tweherie maundu macio mangi mothe ni getha tuhote gutonya kiugo-ini gia ki ni tondu ithuĩ ni tukuritwo na nĩguo ũinaga atĩrĩrĩ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikagwo mara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe watũma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ĩkiuga atĩrĩrĩ Hezekia rĩrĩa erirwo nĩ egũkua-rĩ ndatindithia agĩkarania na Isaia mwathani arogocwo no ngakaroranirie ndakondi akarania na Hezekia na Isaia-rĩ mwathani ndangĩonire handũ ha gũtonyerera ndangĩonire no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ Isaia-rĩ rĩrĩa akinyirie ndũmĩrĩri ĩyo rĩ he mũndũ twaragia nake tũrangia nake kati tũtingĩmenya kana Isaia athirie ateng'erete arĩ gũtwara ndũmĩrĩri kana athire kahora tũtingĩhota kũmenya no Isaia nĩ athire agĩkinyia ndũmĩrĩri akĩmwĩra wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua nake Hezekia-rĩ akĩrora rũthingo akĩrũhũgũkĩra ndarĩ kĩigua acokirie ona hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ Isaia nĩ aheirwo gĩtĩ agĩikara kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu thĩ no gũcoka acoki agĩthiĩ gũcokia ndũmĩrĩri no mandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ Isaia-rĩ ona atanakinya-rĩ mũgambo ũkĩaria o ũrĩa ũkiuga atĩa Isaia coka na thutha ũthiĩ wĩre Hezekia atĩrĩrĩ nĩnjiguĩte maithori nĩnyonete maithori na ngaigua ihoya rĩake mwathani arogocwo na nĩ egũtũra muoyo na nĩ ngũmwongerera mĩaka ĩngĩ igana ikũmi na igana mwaka ikũmi na ĩtano mwathani arogocwo na akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ akũmũhonokeria we mwene na itũra rĩrĩkũ na itũra rĩu arahonokio nĩkĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa matũmire Hezekia ahonokio rĩ ti maũndũ marĩa ageka rũciũ mwathani arogocwo nĩ maũndũ marĩa atũrĩte ekĩ arũgamirie maũndũ matatũ tu akĩra mwathani cũthĩrĩria wone ndũraga ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe ndĩ mwĩhokeku na njĩkaga we na njĩkaga wega ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩrũgamia mbere ya ngai tũmwĩra mwathani ta ririkana rĩrĩa kwaritũha cũthĩrĩria wone ndũrĩte njĩkĩte ũyũ njĩkĩte ũyũ nĩ getha we mwenyewe ũhonokio na nyũmba yaku ĩhonokio mwathani arogocwo rĩrĩa ngũrũraga mwarĩ wa ithe witũ haha my sister rĩa twĩrĩgaine rĩ ũguo tiguo-rĩ no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ athire agĩthiĩ agĩcemania na mũtino ũcio acemanirie naguo na gĩthiĩ kĩmũno makuire mũthenya ũcio nĩ aingĩ mũno makuire mũthenya ũcio no we-rĩ akĩhũgũkĩra rũthingo no ũthĩ tũtiũkaga rũthingo tũrorie maitho maitũ naguo akĩroria maitho na igũrũ kũhĩtũkĩra kũroria maitho na igũrũ-rĩ mwathani akĩmũiguĩra tha hũrĩrĩ mwathani rũhĩ
tutiraru na kuria tumete turaru na kuria tuthie ogwo ni wega mwari wa ithe witu kuriganirwa ni macio mahituku turare ki tucuthiririe mbere ni tondu wa riri ndumiriria mbere ni yokire kuria sekia akirwo ni egukwe mwathani arogocwo ndumiriria ke ri augiria ate ripoti yake ri oka yaugiria ni gutura mwa kai gutani ukite ripoti ya mbere e ni kagwa mwari wa ithe witu ndetura Dan itu tiada kira ya kiri. Aku mana yang utara muaya. Dan gaya ke mohon nokia. Aku mohon nokia yang muanya. Oh, dan itu orang diuri ya kiri. Mau dan diarukan dia berikat ya. Dia mau dengan nokia nyodoa. Nyodoa ke mau dan diarok bosu. Oh, dos yang dia utara gua gak kena mulu. Dengan ikas orang gak komedi yang gak kira teri dewa berhak mau dan nyawa mau. Lu gak makin nego meneri ya teri. Neroka. Nau mana yang kau dan ya teri. Ia kiri dewa roka ija kamu. Kau makin dengan nate kau. Nah itu tuh dia kuat, nanti mau turun ke, mau ada niara bos. Nih negara itu mau gerus tanah sih hari ayah, neto ada nu mereka kuat hari mau hari mau. Mau dulu mereka lagi mau hari mau jemput ayah mau hari mau nanti papa gitu. Oh nanti tanya nih mau hari mau, nih agen lagi mau. Bagi dia mah hidup ini mah yang mati sih, bahkan dia kena kayak jikalau agen sudah kerja najira. Neto ada mau hari mau kok kagak kok koro, hari dia mau ada biasa lah. Akan jalan ini awas kau nih doa. Gue tak ada teri ini. Oh ya karena mereka tadi. Tondo ni cuy, nua domi deh cuy, hara wa domi. Tanya kau tak kuatika, kakek mula ye. Atumi ada ya koru, ni mana siapa koru? Ni mana mana? Atumi ada siapa koru mata dekian ni? Asyik nua muzde. Aku nak bagai siapa lembek koru ya digo? Nanti tu nak kuitu mesi ini ni. Tukar nua tu gaya siapa koru siapa situ ikut katia. Orang ini koru ya. Orang dosi mau ni mau elkana. Hei ni orang kau ni mau ni ni mono. Nada aku ira teri. No koru ni buat atumi yang mau lembek itu ekiade. Neto domi aku mara tu ira teri. Neko mohonoki inyue ene na nyumba ya enyu ona itura niriko na itura riu ti maundu mari ageka rucio mara mara honokirie mwana uyu witu ri ti maundu mari agwikira atumia cio mweko uyu no ni maundu mari aturitie ki maundu mari aturitie kite mwana ni agicuthiriria ri guru akiona atiriri mwana ucio ni njagirwo ni kumuhonokia mwana ni arogo ucio ngacoka ngakena muno nyundu wa muthenya wa umuthi ni ingi muno mangiri na kigwati ati ndeguka neva de diguka ni tondu ona riri ona aciari uko na inyu ni murona hari aki Ni murona hari ade. No na kuha no rogo enda tu itoria guka. Na ne jwe muti ukiti rogo to ne mugi ukita mukina to kana ne mugi ukita na gari. Na itu to mu sofa mu gok. No na ai. Ne na ki moto miya ukolo ge katia. Ona si ari ne jwe yona oni kuma kamara ba. Ne ma ne jwe na wego ka kuri gana hari ade. Ni o do si ari tu tiga atire gwe ka wega. Na ri tu ina kari tu tira kani ke kumu ari dia. Kai gema. Ne ka so ka ka tiba atire. Asi ari ari akoni ma gane gema to ri na si ari ne de te mono. Na ri wona de ma rogo gogo na tamage si ari ne ni no me so do ari. Motu miya na ke timba itu. Nake ubu nake ni gwakora muhana ni wega kumwira ati nake maitoria na gukuria kuhinyaru ni mona kuhinyarite tari muthi yoge dira muhurire ni dira mwira maito ye ha ha he mundu ukomete hari kora kora ini na mutumio yo erite iri agio kagio kana ito si yake agio kana iri agio kana osuba yo kana beto tugitungata mundu ginya githondeko na gikatia na ti mundu tuwe na gicoka kwa nyundu wa ndu ucio ri ndu ucio wikaga maito na ndu ucio ni waturite mikite ka wega ka kanini Omenya wega kau niko gaya kuhonokia kau kuhonokeri ba mire aku naga kuhonokeria ke ona itura ria ni mwatha ni arogocwo Ezekia akirora ruthingo umuthi ndenda kumuririkania ati ruthingo rutu ni mwatha ni Jesu tutire maitho na igoro na maria mothe maturituheire tuwega koka uthingu tuwehumbe githuri na ni tugwika ati na ni tugutura mwatha tutie kuwa mwatha ni arogocwo ngumutigira hau ngai wa moya murathime na mwike wega ndukanoge ni gwika wega na ngai amuturie na tucoke tumenye ati ringi tutihana kuhinda ona tikwerekania na simba ithuĩ Kalau si bandar dia kehatiru, itu tu mak dia yang mahu, mahu dan dia orang bosu. Haleluya, gaya mu yang murah di me, nanti mu tu orang mu ayat, nak kata ni orang yang tu orang net, tu orang, nak gaya mu kebawa untuk mereka mau tugi. Ndera tuhurire andu aciari rohe Ndora garo hena mutaratara Ndiona ke muti ona ujira mutaratara Ndagika cigana Ithano Na acoke katia Turambiriria na muiritu uri uthomi Ni igana mangihota guthoma kirikaniro ha wagikuyu kiu Ni igana Ni igana waya ikoko Uno kiota guthoma kirikaniro ha Tu athomero ha Siga, mohon maaf,
Ongeza. Weka maridadi. Hiyo ni ya msichana. Angusha mara moja. Ya mguu. Pima tena. Pima. Maua. Angusha. Ya mguu. Hiyo ni ya mhubiri. Kahinda ini gaka. Tukuhe mudu ni rata panya mwena wa mwishi yoyo. Kwa kitu mkitania nado wa mwishi yoyo ni kututika kuitana we. We. Hebuo. Aya kalibu. Kainu mwega. Kainu shiyode. Mwega. Kweta kuita ashiyari. Awajiko. Mwabe mwame nyeko ni mwene. Ikaro kiriko. Giki. Mr. Justice Yashoka, and Mrs. Yashoka. Mama! Mama! Yeah, I'm your host. Mr. Justice Yashoka, Mr. and Mrs. Kana mwai kuyaria. Thank you very much, Amaro. Ndiye sawa Amaro. Ni Maika. Papa. Ah, ndio ndio kumuita mama. Nyina kamu itu kakak kau kan mereka nah yang kau tuh ingin kamu nunjuk mana tuh dia tuh ini tuh siapa hati dia orang mau pada kemana kamu tahu Amari, kita buat jasa dengan coklat. Kamu tuh lihat aku curang, apa mau? Kamu punya lihat aku apa itu? Pasang, nahu ke koyo. Tuhan mungkin kau akan cipu Nampak dia akan tu Dika Dika Dia ke kuyo Adika meri muang kita hirupu Dia hirupu Kuyo we ha ha Nampak tu miau Nani we nina Pasisi. Pule. Pule. Wah, wah. Jadi, orang kata tu sangat beradab ya. Ini aku buka tu. Mumi tak kurang itu. Mau kamu tu mana? Tu mana? Tapi kamu mui kamu mesti ya. Mui kamu kali ini. Hah, lewat aja kamu ni. Kan wasi ada itu. Kau kata nama suara aku. Kuruk bongke. Ahani orang. Kau mau yang berhati me. Kamu ikut mereka. Namu ibu aku ikan dera. Kau kau merahatu. Aku wira. Orang tu demo hari mu. Orang ibu. Dan dosung mah kita semua hari mu asokah. Namun wajah tahu mari bersilangga kita ni tuan bapa. Lepas itu kita berawa urutannya kata arte. Ayo rita ya. Akurat deh rita ya cuma tu dah udar. Yang jomu. Yang kata tuan itu. Besok kita lagi kado. Itu hanya keo. Kau boleh ikut. Saya mau rutah vera, mau teriaya, vera, saya mau rahadi me, mana yang kamu yang masih belum.
Tegeza. Zara mukari rumunene kuda ini. Tegeza heo. Tedu. Nonu kahe ziki. Pasta gea. Sobuo. Ya murah. Ini nasi
Ya Mr. and Mrs. Justice nile ni mwiretu wake jitago Karaini wa Boy na onwe mwiretu wako anaitwa Stephanie kana badiri neno jitago Murega jitago Edward Masaria nenie chairman guko sister ya Sisiria. Napa-napa dong? Ini wa kau tio ya, kau ada deputies, na MCS. Ini boleh For those who don't know me, my name is Tis Wanjiro. Na mimi ndio Wanjiro. Mimi ndio Wanjiro na nimefurahi sana kwenye mmekuja huku karibuni. Na umeokoka. Na nimeokoka. Rakeo ni my sister. Eta kwa Jerry o nyite ta ho gona. Mwa kwa. Eh? Bravo. Wi
farori matimana kwa muno na niko kete na my sisters no diho makidia do once are muri my sisters na kamene ya ya ile tu Ngai nĩ aragĩra ciana iria itarĩ na aciari nao nĩ hindi ũkaga kũmũrora ithuĩ twarorirwo nĩ mwathani
kuona ati uciarire hau kana ageka atia mwathani ni athamakire kitu turire ngai murathimo dio na ciana ciakwa ciothe dia dio na nyingi ni kiyo no ndi no mwetu wi haha ndu no ndi na kiria aire ndia na kero ni ndi mwana ke aiko ta he mundu aroma mie mwana ke kimage idio no kituwe yaga dio e mukiri yega jitago kiuna nini ni dena mwiritu wa my mom the first born etago hana di hare madire na gatu wa fafa waina ina godena kaheka mwe karia getaga mam susu ora no turathi na mbere kogo ndakauge na mwana kiomwe na still tutikire turare kitha fa nigeke no muno ati gukoro mura expand family ni droi ito ikinyete house ndamenyo muthe ndi na riu susu ini susu aku iraga miaketa teta ada tumedit natiku ati musiyari tu kona kona susu nikira adi mukine ne mono todo hau neho turuta gake kidu tu itaga mataro liu ado kone waya Nyauga. Dona igua. Mubire. Murega. Nye cita ko hana. Ono muduri. Aba mito no ore ari hari. No que me reatiri. Ni ura di kura wadi men. Dilema ko act. Matare di nora kura di nora TV ini. Nani tutago nyabura ni wa fere guto jokete oyo ore ne mami ito na dina ka junior ke hare tuta Kau nak tarik apa? Nah, ini kerana ada corona ni. Kami ikut gue. Ini kalau lewis kasoka kamau. Ini ada di tempat apa itu? Kalau kami itu. Ada soal apa? Ada orang yang ini. Ada yang mau kuat ini. Ini sih, ini orang family yang kasoka. Ini mau nanya nuklir family. Kan ibu. Itu dia tutatu. Ada yang. Ada yang mau kuat. Ini kalau lewis kasoka kamau. Ini mau nanya nuklir family. Kan ibu. Itu dia tutatu. Ada yang. Ada yang mau kuat. Ini kalau lewis kasoka kamau. Ini mau nanya nuklir family. Kan ibu. Itu dia tutatu. Ada yang. Ada yang mau kuat. Ini kalau lewis kasoka kamau. Ini mau nanya nuklir family. Kan ibu. Itu dia tutatu. Ada yang. Ada yang mau kuat. Ini kalau lewis kasoka kamau. Ini mau nanya nuklir family. Kan ibu. Itu dia tutat
God is good all the time. All the time, God is good. Ito ya kwanza kwa Rose Nyambura Mushoki, retired police officer OCS. Ito abutirwo wira Nairobi tugioka gukaria go. Gukaria gesagi. Tukora ngo na Mr. Mago, namuzaye gashoka bito. Tugire omothe no bia tutide nake. Tukara ya nago kigato ine. Ibo mune tokira gukaria ke, kirema. Ini mana kita mau tuh tuh amu agoh, tuh kok? Di sana apa? Amu. Lu nih kok sekarang? Itu tuh meriere, dia main apa ya? Mau kayak kono? Kono kia. Dewi, ini kenapa kita mau ayo? Mau temu anak? Oh, ibu.
Istori mbaki gafite, hanyika matuga. Na kia otu meta gondoke gondoko, lima mibito. Alini na uwayo le, ma? Na mibito. Kaya mwela azime, kia wega, na kikaro kia mkai ya muha ile, na mkulisho mkai ya muha ete, na kika gina tayo. Wacho kakwanyu, na ikuwa nikadara. Uzi na tayo. Aha ni tuli na mshiari wito kula tukiriwa kata wito nari guko yo kia mwge idio nari utina tato ke tuti jiri pigo shio mwe kanuwa ni kauga wodo loo kunyita maudu kia jari Yale family yake ulishia nasi alete kanitha ini ileko shiana shake sie kwa goko sio simama apageza ndio hapa hau mali tena mimi baya wata hapo eh ana iba ite hapo wata huko mbale eh ni nairobi eh yega ndio kuona kwa ni shia lera ini. Kita mau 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 k
so ni mwathani ani muhonokie wa moyo wakwa kai ndimwire uguo muraigwa gukirwo nie njugaga ta mundu ugaga nganaga I muoyo aciari aya ni agoro ni agoro goro goro ni mwene agoro niki ndimurathime ndina ciana ingi no eha muiretu cuguo ni athiaga mici ni ndogo ndi mwanake na ti mwanake ni muthuri no ko ni mumuiguaga Moini, kita kok ada yang wajib. Mau dorong apa itu? Tidak buka haya. Tidak buka haya. Ada yang wajib. Jadi ini. No dorong kata kita mau ada ni. Tidak dona lepo. Dorong kata kita gay mau ibu Asia dia ni agoro. Ni Asia dia aku keroh. Nanti Asia ni agoro. Neto dorong kamu anak kau dek. Tidak kamu anak. Es last born. Dari lelaki hak ya tak. Datu orang di vitare. Otuko. Gira mwana hau nyoka gwithamba haha atumia ni muronda ukirehe indo gukoi ngira ngetha mbira gukoi na ngetuka tuo tugikwega rusine tukino kana kana gaitso ni tondo wa mwana ni githa mutiake ona horo ni aciari ya goro na ke wanjiku aciari to horo ngimuonaga wanjiku angituki aciari ake na ni ndoigwa mukigana wega wake ego ikaroro atia ne gutuika mutumia ngatha na nikio Dinya aja loh, ati gue dengar aja nih kayak dagu menyanyi, nih tuh menyanyi orang yang kagak ke, gue dinya aja loh, nih tuh doa mereka wah siari ayah itu, iko tora, nih gue dengar bener, nih gue nawa mereka wah gay, marazi mau nama mereka, magaya mereka mereka, nih mereka itu tora beda, ini usia wah gay, nih tuh doa gay dari hari aratus sunuli dia, nawa hari dia, nawa dagi hari hari mereka, iwa mau amarazi mana mereka mereka, gue mau iwa, nih mami wa gade wa jeri na ni jeri na di dira hanu tondu woguo gocaga mwathani Jesu ni tondu wa kuheana kiheo kiu na roco karongerera kiheo kingi ni tondu wa mwathani muri agitire na yua muro murathime na mwikere ye wa gatiri ukapa gukinya u tondu wa mathandu ni thai kumirorete na riwari tie kagatia asante sana ni tondu wa andu aria mathiaga mugithi Are matavia. Rakate malivika ni muriu. Kwa Gweta ageni a Sicilia. Mugeni wa Sicilia uri uta uta kito introduction. Ukikorwa arikanira. Tia ya meha ha ya tika nai na ni me kwe introduce. Ni hanu ta kito introduction. Oh Deacon. Mulega mwathani agocwo hambarĩtwo njĩtagwo muthoni ngaciarwo ũndũ wa njohi ngahikio nĩ kabiũ gwitũ nĩ nyĩrĩ thaya ngahika mwana na ndĩ mũrata wa wĩri wa ngogoinĩ ĩtagwo wanjohi wa kĩboi na Cecilia nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno tũthomaga kanitha ũmwe na tũrutaga nake wĩra mwathani agocwo nĩ twakena nĩ gũtũnyita ũgeni gũtũrugĩra wega tũrĩ andũ mahũnĩte na andũ manake ho nakĩrĩ ndũ mũrathi mũgu kũrĩaga inyuothe kũrĩaga amarĩtwa njĩtagwo Hana Nyambura wa mũhio nĩ baba na kana nyina wa Fero ndĩ mũrata wa sista ya mũthuri wa Cecilia mũrata wakwa mũno kwenda nĩ niĩ tũkumĩte nao na gũkũ ndũnyũ ya Cega gatanga nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwaki wa mũkĩra ngai amũrathime mwathani arogocwo njĩtagwo Wanjikũ wa Cĩra ma Mathĩra karatina Cecilia tũrutaga wĩra nake ya kanitha niĩ njokete ngoka ngathiathiĩrwo mũthigiti
Iye re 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 nande, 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 i
Ni murata wakwa na family yakwa tutawira station yemwe na tuthoma kinya kanitha kundu kumwe joke heane the joke ya family yakwa mutumia na ciana tutire na uhaha tondu mauma na handu maguthiaga mothani agocho mothani agocho ringi ni nekyo ndi haha mothani wa moya murathime muno Nani gue siapa nih gue gue tete tuh kia berarti aja di kue gue tete. Di nih gue tadi aku mira mukai dani. Nani jeda mau main awang nggak? Mete kante ya naik kuru. Jigo ini mau duri weha hau gak kau mekira gambuti. Duri tuh kia dawa hau hani. Aduh ya tak orang neti. Nato aku mete mau nawa moro. Jigo ramira naik kuru. Jigo kita gue kudu dua Sicilia. Ni mutiona mwena wa agenda tuli eri gikundi giki gigithondekwo agenda ya Ibrahimu ni yahinyiririo ikiheo nafathi cigana twageria gutwara pili ikiregwo ni kio muratu hari ungi gukorwo tuli atatu riu uria mahitukia ithuĩ tutikorwo na wiki tondu tutire na ki no kurumirira thu ni ndauga gwitu ni Naikuru na nidake na muno nigukora muciye wina aciari eri tondu ti kawaida generation yeno twina yo gukinya mucio kore mena aciari giki ni kirathimo kinene na nikio tukire niguo mutuhitukirie irathimo icio cigithie gwe Sicilia ri ona ithuĩ nituritikirwo niki ni nitukuminjukirwo tondu nitugiukire githinjiro ri ithuĩ tonginya turikirugirwo ni thakame ni na ha ndi muthuri mutumia akwe haha uria ni mwirire mungikare mutegete matu ne kwiyaria ndoga ndito maina wa nganga uguo de haha ne ni mukuigwa ri twa maina hau uri okugweta maina ni wa kwa ri hamwe ri hamwe bas na mali kamari ma wa thani ri wa maina maina mali ya makuru mali ya mekiraga gotho asante sana Kila moranga to, kwa la mahoya, kwa la hewa jikoto, kwa la mahoya, ahoe kila timo,
Kwenda mahoya, mudhuri de na keto. Kwenda mahoya, mudhuri ro
Ekae mo re mo re ekae kwa ne katia. Asa ne wa jiko e wa
kuoda kwereire mami de kwade ni farise adutida kwereire papa de kwade ni farise eka emo memoria eka ekuona katia ashane wajiko ewoka narata tore dimo tore dimo negeda toge darame Demo hakaro ha
Amen.
Ndamũra mami anjũria nĩkĩ weka
dari mrogi nyane kumwira niki na ngeigwa nginya ta miaka yakwa yothe ya ukoro day secondary school ya tuho na tukikinuka miaka ijao kina thina inuke tukinuka twoka tukwira uria guthire na ndwakuire ngoro baba twaikaranga no acokire ukinjira no aigwa ni kuroya no Murang'a wira wa youth service no kinjira ngathi nitaumire haho nawe yo Murang'a igura stadium interview gekuo twari andu aingi muno interview gekuo ngihituka tukikorwo turiirie tuta 70 aria riu ma qualify tukirwo riu hari inyui 70 turenda ithuĩ tumugwanja peke yake tukirwo riu uria tugwika nituthii kiharo tutengere andu a mbere mugwanja nio me wira tukigwa kiharo ni ndarutire iratu ngitengera maguru matheri ngitengera kundu kunene muno no tugiuka kurikia niĩ twarengirwo ũguo ndĩ haha andũ arĩa moyo mũgwanja nĩarĩ namba inyanya ndarora baba harĩa aikarĩte ngĩigua ningĩ ngoro yakwa tindĩga ona hanini twatiganĩirio nawe Murang'a ũkĩkĩra nyũkage ndoka ndakũrĩ gũkũ gũtarĩ mũndũ ngĩthiĩ o handũ na haha ũguo gathaka-inĩ ngĩrĩra na ngĩũria bibiũ ndatwaragwo cukuru gwĩka atĩa korwo ndikuona wĩra baba ndakuire ngoro nĩ niĩ nĩwacokire ũgĩũka ningĩ ũkĩnjĩta ũkĩnjĩra mũndũ onaga kwandĩkwo nĩeyandĩkaga wĩra wake ũrenda thiĩ ngathomere salonist ũkĩndwara Murang'a na ndathiĩ Murang'a ngĩambĩrĩria gũthomera ũra saruni no Ngai nĩ mwega wiki itanathira igĩrĩ ngĩigua anjĩta rĩngĩ ũkĩnjĩra nĩ kuoneka handũ kũroya nĩ wĩra wa njera na no tũthiĩ tũkagerie twathire onawe thiĩ Murang'a na thutha wa interview yothe nĩ ndakorirwo ndirĩ ũmwe warĩ mũirũ ngũthiĩ korĩnji rũirũ na ngĩigua ngenete aciari angĩ nĩ makuaga ngoro wathiĩ ha mbere rĩu ũkanjia kwĩra mwana akwĩrire ũthome nĩ waregire ũnera wathomire me wĩra no baba ndũrĩ wanjĩra ũguo kĩrĩa ndarehire thutha wa kũthomithia thutha wa kũndĩhĩra bici wanyitĩrĩire nginya ngĩkinya hau nginyĩte niĩ baba no ngũrire nĩ thengiũ thengiũ mũno mami thabarĩ yakwa nawe nĩ nene nĩ nene mami wokaga wakoraga haha nyũmba no nĩguo twarĩ ingĩ secondary rĩu rĩngĩ nĩwakoraga baba atigire mbeca wethiĩra thukuru agakwĩra pocket money hau igũrũ athiĩ kuoya pocket money wakora nĩ igana wageria kũregaya ĩkaga gũthira ĩkaga kũigana mũthenya ũmwe bamĩrĩ yangorire nyitĩte igana rĩngĩrĩra hingĩrĩ wa njĩkũ nĩkĩ ũrarĩra ndĩhotire nginya kwarĩrwo kũmonia ndamonire rĩkĩnyitĩte akĩnjĩra wĩhe hinya ngũkũhoera ngai na mũthenya ũmwe ũkagĩa ciaku wĩtaragĩre na wĩgayagĩre nĩ igana rĩakwa ngĩoya ngĩikia moko akĩnjĩra wethiĩ thukuru ĩ ndona kĩndũ rĩ nĩngũtũma your brother akũrehere na ngĩigua ndaiganĩra mĩario ĩyo nĩ ya hinya mũno tondũ ngwĩciria ona ngiuma ho na ndiakinyire ha itonete ndiũ nĩ cũcũ ndacemanie nake kana ndũa akĩhe ningĩ magana merĩ koguo ngĩigua ndiĩte ndaiganĩra rĩu koguo kwaria ciugo cia hinya he mwana waku nĩ kĩndũ kĩa bata niĩ mami hingo ciothe ndĩ handũ hinyĩrĩrĩkĩire nĩ ngũhũragĩra thimũ na ngakwĩra mami kũhana kũhana na gwathiĩ ũũ na ndũrĩ wandiganĩtie ndũrĩ wandekia juici nĩ ndĩragĩire na accident na hakambiti na niĩ rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ ndatwarwo keno my brother kamagua agĩũka akĩnjĩra akĩona ũrĩa ahana akĩnjĩra rĩu nĩ kwagire no kwĩra mami andũ othe nĩ marĩtigĩra kwĩra mami ngĩmwĩra we mũhũrĩre thimũ mwĩre ũcoke wehe thimũ twarie nake ngĩoya thimũ ngĩkwĩra ũrĩa ahana no ũguo agatiga nĩ ũndũ twakwĩra kũrĩ ũtukũ ũngĩoka nginya ĩyo keno na ngĩgĩkwĩra nĩ twakiuma keno twathiĩ Nairobi niĩ the following day nĩ ndahotire mũno nĩ wendo waku tondũ ũkĩrĩte tene ngiuga ngũhũrĩre thimũ nĩguo ngũconfuse nĩgwoke mũthenya ũcio tondũ nĩrĩo ndathiaga thieta no ndekĩra ndoire thimũ ngũhũrĩre twanjire ona mwĩtũku Murang'a gũkĩte niĩ ndaiguire ũkũrĩra mũno ngĩrigwo nĩ wendo ũhana atĩa wa mũciari nĩwokire nginya Nairobi West na bahati njega kana njũru ĩgĩkora nĩndatwarwo thieta koguo tũtiahotire gũkorwo tũkĩonana na rĩrĩa ndarĩ thieta niĩ ona ndaingĩrio thieta to ũndũ ũmwe nĩ menyire mami nĩ akinyire ndaingĩrio thieta niĩ ona ndagĩtarĩ akĩruta wĩra wake ndahoyaga ngai ngamwĩra ndiĩ ndaingĩra thieta rĩngĩ ngĩra ngai
angekoni ndo kuigwa mahoya makwa ngai igwa mahoya ma mami to ni njwe hari ari ni kuhoera arahoera na ndo kwa kuigwa ndagio ni hinya muno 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 to ni njwe kuma tene kuma turi anini mami ndo rwaga gutuhoera ni ni ndabia na hathu tha nyumba guthikiriria ukihoya ngai kala tukathikiria gitugweto mundu ni to ri akiri akiri akizuothe ni utunyikirira muno na mahoya makwa mami no ni nda sokre kuma vieta andu ara maikarita nao hau thutha asiro ama sister ino wahana mokire makijira mwanyo kumakite muno turakire kumuhe story tukaigwa na daranyita ngomana tigana ina mami hede umo kuigwa taranyita umo mahoya ini na mau mahoya no mama nduta ku kudoma ni dai kuda dake na muno ni ni tire wega mami na hiko ciothe ni ona ndara muno kuhoya ngikinya handu njuwe maundu ni maritu ndingihota jiraga ngai tu ni ndara muno kuhoya ni ndoro ni hinya no ririkana kiriro kena riro ni mami iguru riako mami ni deki ni kunyita ni tu ni muhoya kira ni tu hala gini te tiga ni ni ugo de tigu ingi has ni tangura ni deki ingi hota gutari ya maudu mwana mwotikide ni maiki tugeja kumagana haha na uturagini haha tukiuka na gutiki duke ifatata musiali ni musiali akwa mukagira uriwa Rais kwa dragi ndio somutino draft joma gomeli ndio mokea nyamukira no na riu ndoka na magomana ni mwanya mukira ndio ngira okire na meri no mukira nyamukirire eh to na kula ciana musu uyo dikona mwana waku dukuru ako na mina meteteno aka imami mu dia tomata atane kito dada amenyeke ni nyina mwana no amene no wa kale nyina no ni hinya muno musia dukana mwana ni ndi ohugode ohugodoka ni ndi ni mwanya mukirite ya murati kiri no ndu munenegwe ndaga ndaga okumirani thank you na thino wa kundira kwani ni njwi ndana kinya kundu kamuhitiria ndana kinya kundu ngeka maundu kamuraka ndu kida hoya mutheki meke makwa masi ena sia ko mamu duru wa ko my god te Kita kira. Kore kita na uta kokoro kokoro. Kita uta kara kata ngi to kokoro. Thank Ya, ini dia kok kan. Atau
Kasih anak situ tuh enak sih om sih. Siapa sih ratu om sih ya? Wei kawei kan wei, kawei kau run wei. Pokoknya enak itu mau kita nemu no. Wei tuh tuh om ya. Nanti kita mesi itu. Kita kamera tuh ya. Kamenya kan. Aku rumah sih nggak mau kasih udah. Kayak juga tuh kita gue itu, tuh akhirnya gue itu nih. Kamu tuh nyawa aku. Nanti gue hokang kan. Kalau tuh gue mau ibu, gitu tuh lagi mah oh ya. Aku yang kayak gitu gitu ya. Nama oh ya, pada tuh ya kan. Mau marah lagi. Aru lu sini ada marah itu buku. Mau kira buku dia tak sih kan lah. Tampil dia kuho ya. Makanya ni lu. Kalau nak buat kuku angkai, ya mana ibu? Ani kira lu tuak niat tiji no. Yang ni siapa tu wujud kira adimo. Ibu asyik hari ni tu kau nak kira adimo. Wow, gua tu tirar adima, oh yo. Ramu radima we, uduri wo yure ha ha, pre airu nengkai. Siapa sih yang dia mahet? Panoro tadi ha ha, mau bila kuri uduri tu, pre kaki geranjo. Ramu he ramu no, ayamu tadi dia. Takanya tapi itu, tapi ini nanya, tete. Kira kau tiri de. Ini barang apa? Oh, mana itu mawaya nukrah, ya? Itu mawaya kira ya. Mawai dia mungkin muda juga mami dia. Maka tu itu, tu yang kira wira. Maka itu ruam bete. Ani dah ini, bukan mati ya. Amen. Ia tidak akan jalan kau rek. Nah itu tu tiga lagi mungkin ada tu bukan itu yang dia. Dia kira kan mereka itu. Dua mung dua jitu, aku ni buat teman yang kau buat, masa teman yang aku jitu waktu, aku karek. Kata ni kita yo, aku yang tanya. Oh gua, aku mana ya aku, aku yang kau ambak kau ya, so ke mana aja ni. Otoria izaka, ara admiresi anasia. Ambil ide naya tahu, risoka, lenyo ninja kuku, menanyi na, kuku api akhirah di muk, logo lagi dua, logo eka, akhirah di muk ayah oleh dia, dia mati dia, amara media meka, kira mario naga, mak itu terawih eka. Apa meres jauh, mari dekat lagi asyik jauh. Foto gua mudah mukti, ane meh kurang semua. Jadi dia tu kama, dia mana awak muno. Usia lagi dia tu cium haru. Nak kembali dulu tak? Ane meh gua. Ni deh or demo puri unengu. Nengu siaru, nangkure. Oka ya haruan urat tu he, makai dua kemah he, makai diri karena buka satu suawa mulia, orang kai wamu yo. Ni aku merah di mana, darah di mana, darah tak aku ame ha, tiang di mana, mana di mana, mana. Tuh mesin ini merito, dia tu merito. Tangkai ni aku mesti. Merito muka, muka yang kerangkai, muka tu orang ada nanyu kerangkai. Muka ni tanah naduri nanyu, mesin nanyu ni kuakir. Muka kerangkai muka tu merah di mana. Tiga tu ramu merah di mana, ni kayu rangkai.
Reke itu hoi. Nari itu hari itu nari amu anu nari amu mulu. Bapak itu hari guru hari itu hari April bulan itu April roka. Dia aku yang doa dia aku yang puri terakhir kamu. Saya mau di sini saya mau tinggal. Karena mau dia mau itu. Hari itu agak ramai sih. Pas hari mau ini, kalau sampai sampai orang ini, nanti sama kita aku, orang aku pun, jadi nanti. Amin. Jauh bangkai wajib lahir. Awe tu hoi aku tu sama tanya. Awe waktu ambil. Awe waktu yang nak stop kita tu, no? Nanti kita mada Maya. Ege dah buke. Awan tu kerja masih anak istri. Jauh Maya ni dia tu, no? Jadi saya cuti mahu kira. Tujuh mana tujuh kaki. Nampak tujuh tu mana mana mahu bila nak tak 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 kira. Jadi jika kita mahu kita mesti tu. Untuk kau nama saya. Mati kau maga. Maga utung kata. Maga utung kata luar. Saya itu ramai orang yang beri aku. Oh, gua mati lagi. Oh, mai gue ada. Oh, marah di me. Mai ramai mode. Tato ramai mode. Makar aku mati ok. Emang gue ok. Ini orang marah di mana? Orang marah macam dia ni hakka. Jadi kita merah tuh mereka kerana mereka. Jadi kita merah tuh mereka tuh mesti tiada siapa. Jadi kita merah tuh cuma pasti lagi siapa dia. Jadi tuan mahu ingkar mari memberikan modal makanan. Jadi kita nak. Jadi kita mari orang nak modal makanan tuh tak kira. Makanan tuh dia berah. Ya tuan. Jadi nak merah tuh cuma merah di mana. Hari Rosyong kita mau kurita, anak kita mau meja kurai itu, mama meja itu, mama naik itu, ayang itu, niana, bahasa mania, mahu tahu mereka itu dikir ke kiau, anak kita dah mati lagi asyam, hari bawa orang di mana, orang di mana, semua anak kira, barang yang jaga aku sokan hari Rosyong mati wale, mati kahdi nana di mana, hari ini orang di mana tu orang punya kiri, mati nyawa ya. ก็ตัวเด็กก็ยังกัดอะไรตัวเล็กก็ตัวเด็กเอาอย่างที่ที่ฉันว่าที่เอาได้หนูว่าเด็กตัวเล็กเอ็งได้ยินเด็กเด็กตัวเล็กมันดูดีสุดคือสุดว่าแต่งหน้ามองนกเขียวว่าแต่งยุ่งตัวอะไรนี่ฟังเสียงฉันตานะถ้าเธอหน้าไม้มาเรียกตัวคนรักดีหน้ามองไม้มันอะไรอย่างนี้ Wahai, mai, ya budaya rumah gaya itu. Jadi kira di mukrifi, rakudiannya, dan nama posa itu. Hai materaro ini, kamataha. Makanya mana mai itu, mai akan mau kemain. Pokok mai, semarah di maka. Pokok mai mana? Orang itu marah di mana? Nari itu hari ini, saya mana, saya mau menteri. Para lima mai mai, mati juga mahu tiga siapa? Mana siapa siapa? Ada ni tahu lagi. Saya di sana. Kamu dia, kamu dia, dia ada yang kaya dia, dia yang
bambu yang berarti ini terakhir saya menang saya belum ya saya bambu yang berarti ini dari terakhir saya menang saya mau Ya radio. Mudah ya kau mau gak lagi karena dia namu siari, karena kau lihat rute tamu tumia, karena kau lihat siari itu asiari asione avatar. Mau gak kan mau kau daku mani terila, mau kau mani terila nama kau ya. Ya wale ya wale ya, oke gua nuahu nongai siari terile. Emang itu niara irahi, emang itu niara irahi, ha? Nah kau ini aku murali mana mungkin mau tuh mana ni? Natura aku rasa lelu, inyue. Mungu tuwaro hanene ni gai. Mwaza ni ya rogo tu. Kuro mwuzo ni ya mungu heyo. Mungu waka mtu hile. Na ya rogo razima. Na mwike mauduma utu hile. Yesu wa mwede. Amen. Mwesi hile. Asi ya hile kule keti ya nao. Nonde kuho ya ka. Mugithio yo ngiuke yana situala tureleto nao moke ndimwire o mundu kaundu gake ha masalia the chairman call the others number 2 ngire kwena nginya baba na ndabane ndire ndabana mzee moyo he na twalia tukurete nao
sinesa ciana cia mami ane yo twathia kulima na kuria kuria gurumu ere urona kuria kobuo dati go thutha ni majo kagira dati ga go thutha muno tokoto thumira mundu raini yake wale kiasi ya kuuka inuka ndina take bya kulikania na uri urari maharaka ni mwaga soka soka mwena wako kobuo sinesia nasito ona oni makoreto manyi tirire muturireini muno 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 uyu ni fast boni wito metaga wa Eriki tumutenguraga na ndu aria marika maria maito ni muwe first born akoragwe mukari ginya kwi mamwani aki akuhurire uke uge ni akuhurire ona ndu aragi akuhurire ki ni kiwoka kirire kamwira uyo ni kiugwikite kali my sister ni anyedete muno ndona kwa githi handu akaje sikutwara sikutwara no diamenya ndarenda guthorio ni andu na hau uguo Nikara jira to nyina ke mari mone ore gura soda takiye tena bere iria tenne dabira mo sugira mutumia tena muno kogwo rege muno my sister nona baudini ma kwa mothe ni jiraga ndugo kondia me maudu mothe my god ye street wega no wedira huragira huragira my brothers na nyothe ndu munyikirije wega Kau mau kerjakan yang murah saja kan nyiok kari ya, satu lagi lagi yuk. Wah gue le, ha aku terima dua tak gue sih. Oze, kari dah mikir kau ya oh. Oh, dua tiga lagi gue. Kamu nak dua kiri gue tu injo mati oh. Lagi mulu, kau mau kiri aku kahana, sana sana. Kan nambah tu. Oh ya, lemu dogu. Eh hanya apa? Ada mau bawa koyo? Wakai kutia hub tak jono modal. Lepas wakai yang kaya dia ikat ni. Dah kura ni aku koron ni aku na. Jadi kalau ada mui, dah lafis sitting bukuru. Anu eh, asyik ada mui. Mati aku ada mui no visiting. Kau itu tu seorang tu lelaki na visiting. Kau kau orang dia tu nyanyi orang dia kapira orang dia koko orang dia ginjal kau mana di korea si. Mami ya geli wakero oko enu yoko na visiting ya siku. Ah tu imebe mu mutwarire. Aya mari eri. Ma tu imebe magikira kiondo magika na mumu. Moka enye kigetwo. Kikani brava si akwa. Na kiondo. Tania tu ikara tu nyakine ta turia. Tukianja kuria maembe. No turite ngigwa ni ndiretwo ringi. Guthie ndakuria my sister from Nairobi. Na karata thigata. Na karata itota skis na ndo Nairobi. Tokore ya mabe. Ye ti kado maranya. Ka juice na na to chips. Thank you muno no to ama. Ka mune ga ke. Ono we ti le gavana. Aje to ya ni o mari anene. Ko ma thire secondary mari hamwe. Mamia to gubikundu to atigagirwo yo. Rĩu kwĩrĩ mwatigirwo akĩrwo macaria ũrugĩre ciana na rĩu arĩa aruge ngima na ngima gũkũ twarĩa na nyeni cia mathoroko koguo nĩ athiĩ atue nyeni oke tũbute tũthambie tũkere tũcamũkie nĩguo aruge macaria agĩka mathabu akĩmenya niĩ haha ndirĩ oire gĩtũngũrũ agĩtinangia agĩkĩra maguta Sia ya ge kira sube, mae mage veroka, age kima kima, to kingo ro kima karu, kara ge, ya ge to go, kana tere nye ni, tere na nye ni, ya ge to go, kana to, kana to ni re, to kana to era mami, to hai roisio, ya ge to ati kona kato kara gira nya kima, kwa go to tiari ge, nyo sio ni gya ti ge, gya ti ge. Wana kiora na haha. Oyo ni wefuatite haha ogwo. Koko no na tu esu kuru twathiaga. Oye 4 oye 3. Koko F5 dali 4. No ti mudu ari munyakatani. Ni dali muthoria ndi thukuru. No ndake na tondu ndethoria tukurwa. Na ndia menyaga ni au meguthi kumwira. Agathi agetwo. Sikwanyu ni kuhura arahuro. Agoka na kirendi ukia 5 yothe. Baharo ere kugwa kou, tere uto kuni arimu. Koko ni ndamenya ona ndathoria, ndihoro. No ndire tani. Thank you muno my brother. Thank you very much. Aka niko kana gaitu.
mwana mwebe umonire haha munene ugwo igana mwebe ose otire kihwanga ona kimoni toi kuhamba ngaka niko kanyonagia ajiraka uriri amebe mathi makuri igoro ma mesa mathi ikemudabia ko ikemudabia tukaina iya tukambakua na nguo waka tukaikara thi tukaria my brother waigwa aya ngiothe ndauga mana nguo mwari wa uyanguweje ku uyaranguire jigana ngu jigana hedera de umira Nairobi West ndahe orotha ni dagitari ndamwitire ngimuria brother ni ndahe orotha ni maramenya jikaraga ku ni ndikinya korofa yakana ndirahota guthie akijira tukama ke ni tuguthie agiikara tukiririco era kamu muthe wakwa mundu no egukinya ni egukinya twakinyere ndacukire ta taxi uguo maguire juju na my husband thank you very much my husband my brother indro murege thank you my sister indro wairimu wahana asante sana ni ndakuiro iguru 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 ni arumi ago marite Kaki nyakwa kanda ikarira giti uguo kiwa metia mai. Ni na ko ya dare. Ni na ko ya mai. Dejo de sina na kaja. Oh, de ko ni bobe ko beta iza kuri dan. Ni na ko. Ni bae ko ali de morito. Me brava anyi ta gero ko mwenya ko ke kliniki. Aki nyira kinya itare dire thaba. Ano wa ri kana ko na kliniki. Dire dire thaba ne hau. Aja ta ire de thaba. Ni ke manditike. Manji korokie thi. Athi aterere ndekirio manditike majoki iguru ucio ni ngoiro ri arutite na mwaki uga ndanguite my brother ndio ingi kuheki sijui ni ungenagia ni ungenagia muno ndio ndakuigua ndina gathina ingi kuria ndenda kugira mwana thukuru urugamagia maku ukanjira ciko ni tuthie reke nganja uria ngwikaga gutware ingi kuria mwana wakwa ni arenda gucoka thukuru reke nyambe ndige uria ndireka tuthie tumutware wananyitirira Bukanya kira oke kwadina kadina kagiri komi we nasio dulu waga kuneke reki mono kamano reki this is not enough hini kidogo asan san reki kamano asan asan Oh, shock!
Agani ne
Ukerekia? Mami weko? Mami? Tuke uja ureki ya doge ki? Eke ya. Kodoga kali, nikala umaga na kuda kana. Wadi doko. Tapi gua beha kuwe gua kata ikaraka hal, nak mau hal ya gua. Contoh amin ya kita doke gitiri agam lagi gumem. Karena mada di mana gua mute gua. Kau tuh aku tuh gua wale dia hal ya. Usah kau tidur kia dia nak tuh terima lagi gua hal gua muta lagi gua. Kau gua umur dah gua kuliah maya makua. Fafoka. Kamu boleh. Ya do mana bantu karat presiden. Oyo mio le duanyu. Ora mo dutie. Wega. Wa fatta. Kule hane hinya. Kire hita. Ata ta mutire na kafi. Aya, ato mati.